Wa matũra-inĩ maitũ tugaga mũndũ gwĩtwo MCAs nĩ mũndũ tũkonie mũno, nĩ mũndũ ũratũhutia na njĩra nene, nĩwe tũrũkagĩra oro harĩa. Gũtirĩ mũndũ toĩ kwa MCAs, by the way, tiga arĩa moraga magathiĩ Nairobi. No rĩu arĩa maikaraga kũrĩa mathurĩirwo nĩ manyitĩkanaga na njĩra ya raithi mũno makĩria. Ndĩna heshimiwa kuma kũrĩa matũra-inĩ, ndĩna Ruth Waithera kuma kũrĩa Gĩthĩga, na ndĩna mheshimiwa Kĩrũga Thuku kuma kũrĩa Chinga, ĩ kũrĩa Chinga kwa Machani kũrĩa Othaya. Karibuni sana. Asante. Na ngwambĩrĩria nawe, Mhesh Ruth, na nĩgetha ũkorwo kũhĩtũkĩra kamera ĩno ũgeithie mwĩroreri na ũgĩtwĩre watiga mũciĩ kũhana atĩa. Ndũĩ kwandwĩrĩga. Ĩĩ. Aya, mwĩroreri wa Kameme TV na andũ othe akwa a kũrĩa gwitũ kuma Gĩthĩga ward, ngeithi ciakwa kuma ngoro yakwa gĩtina. Ndĩ mũkenu, thengiũ mũno Maina nĩ gũtũ host gũkũ. Ndirĩ ndoka gũkũ, rĩrĩ nĩ rita rĩakwa rĩa mbere. Karibu sana. Asante sana. Nĩguo tũke twaranĩrie na tũkiuge marĩa me kũrĩa gwitũ matũra-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, tũkĩmenye kana kũrĩ ũndũ mũreka ĩ Ĩĩ. kana mweterere mĩaka 5 ĩthire. Hau naho. Aya, Kĩrũga. Ĩĩ, bwana Kĩhumo. Kwĩrwo atĩa? Nĩ kwega mũno makĩria. Ona ingĩoya kamweke gaka ngeithie mwĩroreri wa ceceni ĩno ya Kameme TV, makĩria mũikari ũrĩa ũrĩ kũrĩa Cinga, acio nĩo manyandĩkĩte, na nĩ nyendaga kũmacokeria ngatho hingo ciothe nĩ ũndũ wa ũrĩa tũrutithanagia wĩra nao tũnyitanĩire, ona gwĩkaribisha ngatha ĩno ya Gĩthĩga kĩbindi-inĩ gĩkĩ, tondũ niĩ niĩ ngĩrĩra ĩngiura, na gũkũ gũtikĩrĩ kũndũ kũru. Na ũngĩnjĩtĩkĩria, o hau tũrambĩrĩria, harĩ mwanake mũrata wakwa mũno wĩtagwo Ndĩritũ wa Bacia wa harĩa Gĩcicĩ, na nĩ atũtigĩte. Njĩre bamĩrĩ yao, mũrata wakwa ũgwĩtwo, mũthuri ũgwĩtwo Kairũ wa Bacia na Abigail na bamĩrĩ yao yothe, ndĩmere pole mũno mũno. Na maitũ ũngĩ ũgwĩtwo maitũ Rahabu wa harĩa Gĩtũndũ, nake tũrathiĩ, ndauma haha nĩho tũrathiĩ mathiko make, nao ndĩmere pole mũno makĩria. Na arĩa othe mangĩkorwo magĩcakaya itũra rĩa Cinga gwitũ na kũrĩa kũngĩ matigĩtwo nĩ endwa ao, tũmere pole mũno mũno. Na ĩyo noyo ĩkĩrĩ njĩra thĩ ĩno tũkoragwo tũrĩ tua tũhetwo nĩ Ngai, na Ngai akĩgĩra o ũmwe witũ, tũgakĩnyitanĩra tũkamũmagaria na njĩra ya gĩtĩo. Koguo nĩ ngatho. Ĩĩ, na nĩ wega nĩ tũgũgĩkũhe maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere kũrĩa matũra-inĩ. Ĩĩ, tondũ ĩno ĩgĩkoragwo ĩrĩ tabarĩra ya gũkĩarĩrĩria ũkũria wa matũra maitũ. Kabisa. Ĩĩ, na nĩ njega. Aha, thank you. Karibuni sana oro rĩngĩ. Asante. Na o ta hau wakĩnyita kũheana ndũmĩrĩri cia macakaya, hena njamba ĩgwĩtwo Kambo. Andũ arĩ thutha wakwa kĩrathi. No nĩ itũra, no itũra ti haraihu na gwitũ, nayo nĩ tigĩtwo nĩ baba wao. Na kahurũkio mũthenya wa rũciũ, koguo nao makĩgĩe na kũũmĩrĩria na igongona rĩega rĩa gũkĩhurũkia baba wao. Tukĩingĩra thĩinĩ wa marĩa, by the way, bũrũri ũrona ũgĩthiĩ atĩa? Nĩ no wega tũkĩambĩrĩrie na ũrĩa bũrũri ũrona ũkĩgariũra. Ũrona maũndũ mathiĩte atĩa? Bũrũri witũ ĩ sawa. Na maũndũ nĩ marathiĩ wega. Na o hau njoke njuge nĩ wega mũno ona ithuĩ gũkorwo tũkĩrĩha magoti. Njũĩ andũ ti akeni ũguo mũno, no no mũhaka tũrĩhe magoti nĩguo twakĩrwo mabara, no mũhaka tũrĩhe magoti nĩguo thibitarĩ citũ cigĩe ndawa, no mũhaka tũrĩhe magoti nĩguo tũhote gwĩkũria. Tũtangĩhota kũrĩha magoti mau tũtingĩhota gwĩkũria. Koguo niĩ ndĩrona bũrũri ũthiĩte wega, na kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri Gĩthĩga tũrauga maũndũ mothe me sawa. Na thirikari ya William Samoei Ruto ithuĩ twĩ sawa biũ. Ĩĩ. Rĩu tũrĩ ro hau ũroiga andũ marĩhe igoti, mheshimiwa, na nĩ wega mũno makĩria, no twarora mwena ũngĩ tũrona nayo SRC ĩrenda ĩrenda kũhũrĩrĩria atongoria mbeca, tondũ ta rĩu haha proposal ĩrĩa ĩ proposĩtwo haha nĩ atĩ president ongererwo mbeca kuma 1,400,000 ikinye 1,500,000. Ũgathiĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo deputy, nake ongererwo kuma 1,200,000 aheo 1,300,000. Ũthiĩ hewe ta nguro taguo. Ona MCs marĩ ho, tondũ ona maproposĩtwo mongererwo kuma ciringi 144,000 makinyĩrio 154,000. Wanjikũ arongererwo kĩ? Ai, kĩu nĩ kĩũria very touching mũno. Wa mbere nyambe njuge mĩcara nĩ yongagĩrĩrwo depending na inflation. Na I think o mwaka o mwaka SRC mongagĩrĩra na 10%. Okorwo ta rĩu nĩ MCA arĩhagwo 144,000, akaongererwo almost 10%, cigoka ngiri ta ikũmi. Okorwo nĩ president, okorwo nĩ 1.44 akongererwo 10%, akongererwo na ngiri 100. Noguo nĩguo ũkoretwo wĩ mũtugo. Kĩndũ kĩrĩa kĩna thĩna nĩ atĩ ũhoro ũyũ ũroka rĩrĩa bũrũri witũ ũtarĩ na kĩ na mbeca. Aha. Hĩndĩ andũ mererwo menyitie. Rĩrĩa andũ mererwo menyitie. Oh yes. Na ũngĩrora document ĩyo ũrauga rĩ, ĩna handũ yandĩkĩtwo public participation. Koguo nĩ ũhoro wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mũingĩ-inĩ, mũingĩ ũ debate uge ũrĩa ũrona. Na mũingĩ ũngiuga ndũrona rita rĩrĩ tirio rĩa kuongerera mĩcara rĩ, I think me I would welcome that. To ta niĩ ndĩ MCA rĩ, ngwĩciria MCA nĩwe ũkoragwo na mathĩna marĩa maingĩ. Ona korwo no kũrorwo mũndũ ta MCA ona nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo hanini, tondũ ũkoragwo wĩ the first point of action. Na ndindaga ngĩra andũ akwa ngamera atĩ MCA ĩrĩhagwo ngiri 86, ona ticio 144, tondũ 144,000 ũcoke ũtinio igoti 30% na kĩ, ciũkaga around ngiri 86, ngiri 90. So na MCA nĩwe ũkoragwo wĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno, na MCA nĩwe the first point of everything. Kwĩna tũmacakaya, we nĩwe ũnyitagĩrĩra andũ aku, kwĩna ũhiki, nĩwe ũnyitagĩrĩra andũ aku. MCA nĩwe the gĩtina gĩa kila kĩndũ macinani. No ũguo ti kuga atĩ MCA ongererwo mbia, ithuothe no twĩnyihie na twĩnyite ona ithuĩ mĩcibi o ũguo Wanjikũ witũ arenyita mĩcibi, twambe twĩke maũndũ marĩa important nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa mangĩ. Ĩĩ. Kĩrũga nũcio wa gũthumbũra atĩrĩrĩ, nĩ mbeca ena nyingĩ mũno. Ino mũrere Wanjikũ wĩnyitie mũcibi, ũgacoka ũkaigua proposal ta ici, na tũrauga kwĩna public participation o toguo mheshimiwa aroiga, na njambire tuma nayo haha mũndũ ũgwĩtwo Kabamiano aroiga onokorwo nĩ gwĩkagwo public participation, rĩmwe no tũgo andũ no mathioragwo in a way. Andũ arĩa me ũtongoria-inĩ rĩ, o matiagĩrĩirwo kuma na kayũ kanene kana maumĩre mauge aca, rĩrĩ tirio ihinda rĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩendekithĩrio kuongererwo mĩcara, tondũ no mauge atĩrĩrĩ, ithuĩ ti ithuĩ tũroiga, nĩ SRC, koguo nĩ kamĩtĩ independent nĩyo ĩrendekithia, koguo rĩ, ũrĩa magũtua rĩ, o ũrĩa gũgathiĩ. Nĩ tuge o ũguo mheshimiwa arauga, SRC nĩ ĩhetwo ũigĩrĩrĩki wa gĩgatiba wa gũkorwo kana wa kĩwatho wa gũkorwo kwa kahinda kwa kahinda. By the way, SRC ona ndĩagĩrĩirwo gũkorwo atĩ ĩgĩceti mĩcara. It is an advisory body kana ngurubu ya gũtara ĩkaruta mawoni mayo. Na SRC rĩ, ndĩkoretwo rĩmwe ĩgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire wega mũno, tondũ ta rĩu nĩ ũkuona ĩratũrehera mbara ĩkenda gũtũhũrithania, tondũ ũrĩa mekire rĩ, mokire harĩa ũguo hĩndĩ ya campaign, rĩrĩa andũ othe marĩ campaign-inĩ rĩ, magĩũka magĩthiĩ mũcara-inĩ wa ma MCA makiũcokia na thĩ na labor rules. Ĩ tondũ mbara ĩno nĩ wega tũgoka haha tũgatarĩria andũ magatiga kuga ũrĩa gũtarĩ. Labor rules ciugaga mũcara wa mũndũ no ũrekire ũikare harĩa ũrĩ kana wambatie na igũrũ, no ndũngĩũka arbitrarily na mũndũ ũcio nginya ndũmwĩrĩte ũnyite mũcara wake wambie kũũcokia na thĩ. Na harĩ andũ arĩa othe, andũ a thirikari othe rĩ, mũcara ũrĩa magũithirie no wa MCA arĩ wike, you see? Na nĩho tũkoretwo rĩu mbara ĩgĩkoretwo ĩrĩ MCA ona ti mbeca marauga maugaga mongererwo, no mendaga gũ call out SRC makamera aca, haha nĩ mwahĩtirie, na nĩkĩo ũrona rĩ, you see, ũngiuga MCA ongererwo mũcara rĩ, rĩu ĩyo nĩ debate kando. No ũngĩũka kuga ũhoro wa harmonization na mũcara wa MCA wambe ũkorwo ũrĩ harĩa warĩ, kwaragĩrĩrio kuma hau rĩ, it's another issue. So like mheshimiwa auga haha Ruth rĩ, mheshimiwa Ruth rĩ, nĩ mendekithia mao, right? Ũguo mendekithĩtie, koguo nacio mbunge kana mbunge citũ haha, nĩ twĩna mbunge nene haha na twĩna senate, nao nĩ magũikarĩra maũndũ macio thĩ magĩtua ũrĩa magwĩka atĩa magũtua. Koguo mendekithia mao rĩ marĩ watho-inĩ, no tondũ nĩ gũthiaga ũhoro ũcio wa public participation rĩ, no hagũkĩarĩrĩrio na kĩrĩa gĩtũmaga rĩngĩ mũcara ũtuĩke reviewed, especially upwards, nĩ ũndũ wa rĩngĩ inflation na maũndũ marĩa mekaga atĩa mokaga. Koguo ĩyo nĩ discussion ĩgũka, no ũhoro ũcio wĩgiĩ atĩ andũ maugage atĩ hihi anga na nĩ MCA anga marenda kuongererwo mĩcara, na hau tũtherie wega mũno, priority ya MCAs nĩ kĩndũ gĩtagwo ward fund. Na ndiĩ nĩkĩ mũtigwetaga ũhoro ũcio rĩu Tũgwetaga rĩrĩa mũno. Mũkwaria ward fund nĩgetha, na niĩ heanaga example ya Nyĩrĩ. Na ngwĩciria ona Mheshimiwa Ruthu kwao nĩ marambĩrĩirie na gavana wa kwao. Niĩ heanaga example ya Nyĩrĩ atĩ mũthuri mũgathe gavana Mũtahi wa Kahiga tamu ĩyo ĩngĩ atũhe kĩgĩna kĩa matũra atĩ nĩ ũkũhota gũthiĩ o wondi o wondi harĩa wondi icio 30 ũkoya mĩrandi ũkamĩrehe thĩinĩ wa ĩ tondũ we nĩwe wĩ area yaku gũkĩra ona mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe. No ũguo nĩguo twĩranire na gavana witũ. Gũtirĩ kaunti ona ĩmwe thĩinĩ wa Kenya yakũrire ta Nyĩrĩ, right? Na nĩkĩo ũkuona Nyĩrĩ rĩ nĩ ĩmwe ya kaunti iria ma MCA macokire maingĩ mũno nĩ ũndũ wa mĩrandi ĩyo, ma MCA 16. Now two members of the same assembly magĩũka na gũkũ mbunge ya gũkũ Nairobi. So ithuĩ twahũra mũhũri na tũkauga na kayũ kanene nĩ ma kĩgĩna kĩa ward fund nĩ kĩagĩrĩ nĩ kĩagĩrĩire na nĩgetha rĩrĩ ona mũngĩthiĩ kũ oversight governor mũhĩtanie tondũ atĩ nĩmũramwĩra haha hatirathiĩ wega na haha hatirathiĩ wega, ndangĩhota kũmũhingĩra mĩrandi ya maendere ya maendeleo. Ũhoro wa autonomy ya assemblies, right? Autonomy of the assemblies nayo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ũngĩrora honge nyingĩ cia thirikari ta National Assembly, Judiciary, Police Service, president witũ nao nĩ aramacainĩire, ciĩna autonomy, ciĩna budget yacio, na nĩgetha kũgacĩrithia oversight thĩinĩ wa matũra rĩ, tukauga assembly nĩ ikorwo na independence ya mbeca ciake ciacio. Rĩu ũhoro wa namba 3 rĩ, nĩ ũhoro ũcio wa harmonization ya maũndũ ma MCAs, right? Na tũtingĩconoka tũkiuga ũguo, right? Tondũ hau mũndũ ũgwĩtwo SRC okire agĩtwara mĩcara ya ma kana akĩhutia mĩcara ya ma MCA hata ĩ tondũ watho nĩ ugaga ũkĩhutia mũcara wa mũndũ o wothe rĩ, nĩ wagĩrĩire nĩ kũmũ involve, right? Rĩu gũtirĩ mũndũ yerire. No rĩu inyuĩ mũroka mũgataima haha, mũgathiĩ mũkera deputy president witũ, ĩĩ we deputy president, andũ aya mongererwo mĩcara, gũtirĩ mũndũ rĩu ongererwo, na ithuĩ nĩ tũĩ. Rĩu nĩkĩo uga nĩ ithuĩ tũrauga? Nĩ inyuĩ. Ithuĩ. Ĩ nĩ na mũgathiĩ haya mũkamũtaima harĩa ũguo, na mũthuri ũcio nĩ mũthuri na maũndũ maingĩ, mũkamũtaima. Aya. Kamĩkaria kĩhumo. Nĩwe wĩtagwo kĩhumo, na we tũkwenda ũkorwo kĩhumo nĩ source, tũkwenda ũkorwo ũrĩ kĩhumo kĩa maũndũ mega, na nĩgetha ũkeraga andũ aya angĩ we ũrĩ kĩhumo kĩa ũhoro wa ma, kĩhumo kĩa waragania. Mũtige gũtaima mũtongoria witũ rĩrĩa anogetio nĩ mawĩra marĩa mangĩ, mũgathiĩ mũkamwĩra ĩhĩ rĩu MCA marauga mongererwo mũcara mũno. Ona ingĩkiuga ũguo augire, ingiuga ĩhĩ ndũrĩ na mbeca cia kuongerera andũ, no MCA ti mũcara marauga mongererwo, right? MCA marauga we SRC nĩ wahĩtirie nĩ gũka ũkahutia kĩgĩna kĩu, right? Na ithuĩ kĩama gitũ ithuĩ twaragia ũndũ ũyũ ũmwe. Ũmwe. Atĩrĩ, Mheshimiwa Ruth, no wega nĩ tondũ wa kĩrũgũ ũguo ũroiga. No ũrenda kuga deputy president ndamenyaga, ndatũraga bũrũri ũyũ, ndaramenya nĩkĩ MCAs marenda? Nĩ kũrĩ na forum ĩrarĩ nene mũno makĩria MCAs ĩrekĩtwo gũkũ I think KICC mũthenya ũngĩ matukũ mahĩtũkĩte. Na ona gũtuĩka ũtongoria ũcio nĩ watanyĩtwo gũkinya ndwagĩkinyire. Rĩu ũrenda kuga kĩrũga no arauga nĩ ithuĩ twĩraga deputy president aramenya kwĩna ũndũ ta ũcio ũkoretwo gũkũ Acha, bũrũri-inĩ? Tiga kũria Ruthu tondũ tondũ wakweta rĩ, Ruthu nĩ akuga hake tondũ wakweta rĩ. Rĩngĩ reke nyambe nengere Ruth nĩgetha ngũcokerie, nĩngũgũcokeria. Mheshimiwa Ruth, deputy president akorirwo akiuga atĩrĩrĩ, nĩ mwamenyaga mbeca iria mũgũkorwo mũkĩana, gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga. No mũgĩcicokia thĩ. Ndũkĩambe ũtige kĩrũga. No, ndũkahĩngĩce Ruthu. Rĩu ũratahia cia Ruthu. No, Ruthu nĩ my sister. Yaani, Ndigwĩtĩkĩrwo Ruthu nĩ mũhĩngĩce. mheshimiwa tawe. Ruthu rĩ, ndiĩtĩkĩrwo mũhĩngĩce. Aya, Mheshimiwa Deputy Ruth. president Ake, rĩ. abotiga, abotiga, abotiga. Reke ngũkinyĩrwo hanini. Rĩu rĩ, Ruth, deputy president augire nĩ mwamenyaga kĩrĩa mũrathiĩ kũrĩhwo. Exactly, no gĩgĩcokio thĩ. Does that mean deputy president are informed? Niĩ wa mbere njuge atĩrĩrĩ, niĩ rĩrĩ nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũkorwo mbunge ĩyo, no nĩ ndĩrakoragwo ndĩ county ndũgamĩrĩire ndĩ board ĩrĩa ĩtagwo ya mũthubarĩ. Koguo niĩ ngĩrũgama, niĩ nĩ ndarorire mbeca iria njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩrĩhwo, na mbeca icio ciĩho nĩho ndarũgamire gĩtĩ ngĩmenyaga nĩcio ndĩrekwo atĩa, ndĩrathurwo. No ndũngĩkĩrũga atarakwĩra, akoragwo na kĩama kĩngĩ metaga CAF, County Assemblies Forum, na County Assemblies Forum nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtwara mateta ma MCA kũrĩa mbere na gwĩ president na kwĩ deputy president. Na members of the county assemblies na nĩo MCA magakinya handũ makona atĩrĩrĩ, CAF ĩno anga ndĩratũteithia. Rĩu ĩno kĩrũgama Aya, gĩkoragwo mathiaga kũrĩa. andũ aya. Na ndũkariganĩrwo o assembly o assembly out of all the assemblies in the country, gũtirĩ assembly ĩtatinagio mbeca nĩguo ciheo kĩ? CAF. CAF. Rĩu nĩkuo kĩrũga, kũu nĩkuo rĩu kĩrũga marutaga kanyamũ ĩtagwo CAF. Ũguo ndarĩ ho mũthuri ũyũ. Rĩu rĩu MCAs mona ũrĩa rĩu kũrathiĩ rĩ, MCAs marakinya marauga atĩ na CAF ĩno ndĩratũteithia. So what MCAs did, maraform kĩama kĩngĩ gĩtagwo Association of Members of County Assemblies, gĩtagwo AMCA, nĩguo wenyewe mathiĩ me represent. Me represent. Me represent. Rĩu CAF ĩno rĩu ya kĩrũga rĩ, marauma maraform another body. Rĩu mũcemanio ũrarĩ KICC ũrarĩ wa another body called AMCA. Rĩu kwĩna two bodies that are representing MCAs, kwĩna CAF na kwĩna kĩ? Na kwĩna AMCA. AMCA. Na nĩnjũĩ kĩrũga ndakenaga nĩ ũhoro ũcio, no ũguo nĩguo gũkĩrĩ. Nĩ ndirĩ ũru. Nĩwanyita? Tondũ maroneka ta matara represent. Matira nĩ tũramahe mbeca no kũrĩa matira deliver. So the members of the county assemblies makĩ decide we want to represent ourselves, kwĩrũgamĩrĩra. Ũcio nĩguo mũcemanio ũrarĩ kũrĩa. Mũcemanio ũcio nĩ metĩte deputy president and all that, no deputy president ahotire gũka, agĩtũma PS wa devolution na agĩũka na gũtiarĩ kwega, tondũ rĩu andũ mena machungu maingĩ mũno rĩ, harĩa monire mũtumia ũyũ rĩ, makĩ amwe makĩmugĩrĩria and whatever, and we apologize for that. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ highs and lows. Rĩu ũmenye rĩu thaa ici twĩna two bodies kĩrũga, kwĩna CAF yanyu na kwĩna AMCA. Koguo rĩu ithuĩ rĩu nĩ gũtindĩka na deputy president atĩ ndaramenya MCAs nĩ ahinyĩrĩrĩku, nĩ aramenya. What deputy president is trying to say, this is not the right time, ti ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa kuongerera kĩ mĩcara. Nĩ twambe tu stabilize economy itũ wega. Twamba twa stabilize economy itũ wega rĩ, rĩu nĩguo tũcoka twĩcirie ũhoro wa kĩ wa maũndũ marĩa mangĩ, tondũ tũtingĩthiĩ gwĩtia mũcara. Nĩguo deputy president arageria kuga, rĩrĩa andũ amwe mareka atĩa? Wao marahinyĩrĩria. Marahinyĩrĩka kamara maraga kĩndũ gĩa kũrĩa, which to me makes a lot of sense. Niĩ ona niĩ no ndĩhinyĩrĩrie hanini, tondũ na niĩ Wanjikũ ũrĩa ũnjagũrĩte wa Gĩthĩga rĩ, rĩngĩ ndarona kĩndũ gĩa kũrĩa. Ta imagine makĩnyonaga atĩ harĩa mbere nĩ ndĩretia mbeca kuongererwo mũcara. Nĩ ũndũ kuona nao nĩ makuona twathurire kamũndũ gatareka atĩ ũguo nĩguo. That is what the deputy president is trying to say, it is not the right time. Twambe tweterere kidogo as they review na tuikare thĩ tuiguane, bodies ciothe cikare thĩ, tuikare thĩ tuiguane. That is exactly what is happening, yes. Thengiũ mheshimiwa Kĩrũga, ũrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga mheshimiwa Ruth hau nĩ akĩgweta na nĩ agweta wega. Ĩĩ, nĩ auga wega. Ona nĩ auga ndigũkwĩrĩte atĩ Mũthiaga kũrĩa atĩ indo. Kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ĩthurĩte gũikara kĩama-inĩ kĩu gĩa CAF. CAF. Na ona kaunti yao harĩ andũ arĩa mathurĩte. That's true. Tũcemanagia nao kuo. Kaunti ciothe 47, gũtirĩ kaunti ĩtarĩ na andũ erĩ na speaker itũ othe a speaker 47. Na njuge gũtirĩ kĩndũ gĩthiaga kũrĩo kũu, tondũ niĩ ona ndetwo mũcemanio nĩ acio, ndĩhagwo nĩ county assembly yakwa. Oho kĩama gitũ, niĩ president witũ na mũnini wake nĩ manyamũrĩte gũkorwo ngĩrũgamĩrĩra MCAs thĩinĩ wa NEC ya kĩama gitũ, National Executive Committee, na ngacokia ngatho mũno. It's very humbling gũkorwo ũkĩrecognizewo thĩinĩ wa kĩama kĩanyu. Na niĩ kũu guothe thiaga, thiaga kwarĩrĩria interest cia ma MCA aitũ arĩa mathurĩtwo na kĩama kĩa UDA especially na He kaũndũ CAF ũngiuga ĩhotete kũrũĩrĩra MCAs CAF nako nĩ ona ĩgeretie kamwe? Mũno, tondũ ta rĩu CAF nĩ ĩthiĩte igoti-inĩ. Mheshimiwa no wambe ũhorere hanini. CAF nĩ ĩthiĩte igoti-inĩ kũrĩ mbeca cierirwo gũkĩrwo MCA magathiĩ wagũra mũtoka, tondũ ngari harĩ MCA ti luxury, nĩ necessity nĩ ũndũ wa kũrĩa guothe arakorwo agĩthiĩ. MCA mathiĩ magũra mĩtoka ĩyo, makĩrwo mũrehe marithiti, mũcokerio mbeca irĩkũ icio cianyu. Ũgĩthiĩ ũgũre kũgũra kĩndũ gĩothe, mbona kĩhumo wagũra ngari ĩyo nĩ ũkũrĩha igoti. Unfortunately, woka kũrehe rithiti, ũgoka ũkarengwo mbeca ingĩ 600,000. Tũkauga thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ kũndũ ona kũmwe thĩinĩ wa thĩ any government official ataxagwo maita merĩ, atĩ ũgataxĩrwo haha on the same item, ũgacoka ũgoka haha ũgataxwo rĩngĩ. Na twageria kũ negotiate, KRA nayo yaga gũtũigua rĩ, CAF went to court. CAF yathiĩ igoti-inĩ, igoti rĩraruta conservatory orders atĩ MCA nĩma nĩ igoti nĩ rĩetĩkĩra hau nĩ marahinyĩrĩrio, koguo macokerio njoherera ĩyo Ĩtakũrengwo igoti rita rĩake, rita rĩa kerĩ CAF nĩyo yathĩte igoti-inĩ. Na njuge njĩre my sister atĩrĩrĩ, niĩ hakwa ta Kĩrũga wa Thuku ndũmĩtwo nĩ kaũntĩ itũ. CAF ĩno twĩnayo thaa ici rĩ, ona ndĩninĩte mĩeri 8 kuma yathurwo, na naigua no county assembly ĩgathura andũ ao. CAF ciana hau mbere rĩ, nĩ maitũ twarĩte ma assemblies na njĩra njega, na nĩguo ndĩra my sister na acio angĩ atĩrĩrĩ, my colleagues, niĩ ona ndĩ MCA na niĩ harĩa hothe kuma wodi yakwa na harĩa hothe ingĩkorwo ngĩrũgamĩrĩra wenzangu, niĩ ndirũgamagĩrĩra andũ mahinyĩrĩrio, na andũ a wodi yakwa nĩkĩo maranjokirie, tondũ nĩ moĩ ũguo. Ngera my sister haha na my MCA macio mangĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩthiĩ kũrũgamĩrĩra thĩinĩ wa CAF my colleagues mahinyĩrĩrio, na nĩ koguo rĩ ngauga mahĩtia ma CAF icio ingĩ rĩ, tũtikamarehere office bearers arĩa twĩ nao handũ harĩkũ haha. MCA nĩ kĩhoto kĩao kũ form body iria mangĩenda, no ndĩronire ta rĩu atĩrĩrĩ, kĩama kĩu kĩa Amka rĩ, na niĩ I have no problem with them, marandĩkĩra SRC makerwo ĩhiĩ mũcoke o kwanyu mũke through county assemblies boards. You see, nĩ marairwo nginya nĩ KIA nĩ body icio cia thirikari, no CAF yandĩka rĩ, ũkona nĩ yacokerio, nĩ marathikĩrĩrio na maũta macio. Koguo kĩrĩa tũngĩenda kuga rĩ, tũtikarũe ta ma MCA, tondũ ũngĩkorwo nĩ destination na tũrathiĩ rĩ, mwathiĩ na mũithikiri, ũrĩa ũngĩ athiĩ na ngari, ũrĩa ũngĩ athiĩ na mũgithi, bora nĩ gũkinya harĩa destination-inĩ. Na niĩ ngoro-inĩ yakwa, niĩ ndũngĩhinyĩrĩria, nĩ tugĩte rĩu okorwo nĩ ta kũndũmĩtwo kũrũgamĩrĩra MCAs rĩ, nginya kĩama-inĩ gitũ niĩ njĩraga SG witũ ngamwĩra haha hathiĩte ona haha harathiĩ ona, na nĩkĩo nginya ta rĩu kĩama-inĩ tũraugire atĩrĩrĩ, tũrauga nĩ ma MCAs mena point, na ithuĩ no nginya tũtetete ma MCA maitũ ma UDA, no namo SG aratwĩra na inyuĩ mũthiĩ mũmere assembly itigakĩhingwo, ithuĩ nĩ tũkũmarũĩrĩra maũndũ macio marauga na nĩ tũkũmathikĩrĩria. Na ndĩrakwĩra ke ngwĩre, tondũ haha no nyende gũtheria wega ũguo mheshimiwa Ruthi arauga, no igua nĩ tũraiguanĩra wega. Ithuĩ deputy president nĩ mũrata witũ biũ, na deputy president no aigua akiuga ũguo rĩ, he kaũndũ arageria kuga, right? Ĩ tondũ ndũngĩthiĩ rĩrĩa andũ arĩa angĩ marakaya rĩ, nawe nĩ igua atĩ ũrathiĩ ũkanyita section imwe ũgaciĩka atĩa. Koguo ithuĩ nĩ support ũguo deputy president witũ arauga, no na ithuĩ kĩrĩa tũracoka tũkarehe nĩ atĩrĩrĩ, SRC nawe nĩ tũrakuorota. No igua mheshimiwa akiuga nĩ andĩke kara structure ya mũcara wa MCA agĩthiĩ kũrũgama na mũcara ũcio, nĩguo tũrauga MCA yokire na haha no enawe no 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 kuria ũkuria ndaka ĩgĩũka na haha ĩkĩhitha, ĩkĩhutia figures icio gũtarĩ mũndũ ũramĩona. Rĩu ũyũ agĩthurwo rĩ, mbeca iria ciandĩkĩtwo harĩa rĩ, akorire nyihie, tukauga ti wega, na icio nĩcio tũrauga atĩrĩrĩ, tũra negotiate nao, rekei mbeca cia andũ acio ciambe cikare o harĩa ciarĩ. Nĩ andũ maracabu Wanjikũ, right? Nĩ andũ mena maũigĩrĩrĩki maingĩ mũno. Ũmũthĩ ũyũ Wanjikũ nĩ oĩ atĩ ona angĩona kaũndũ mũndũ ũronaga namba ĩmwe rĩa na ihenya rĩ, Nĩ MCA. nĩ MCA. Na nĩ tũgũka ngwenda kũmenya kwa mũrutaga mbeca. Mũhesh, do you feel nĩ mũtuĩkĩte represented wega nĩ ya Kĩrũga mĩeri ĩyo ĩna nĩ CAF, nĩ CAF ĩyo mĩeri ĩyo 8 makoretwo arauga me wabici, nĩ ũrona ta makoretwo makĩruta wĩra mũithĩranu ha ũhoro wĩgiĩ gũtetera MCAs? Well, niĩ hakwa Kĩrũga nĩ njũĩ nĩ ũkũrakara, nĩ gũkwĩra nĩ mũgwĩte, tondũ wa rĩrĩ maina, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkaga tũkoya speaker, tũgathura speaker. Speaker ngwĩciria arĩhagwo 500,000 ma kĩndũ, MC akĩrĩhwo ngiri cigana, 86 Kĩrũga nĩguo. No niĩ nĩ ndokire ngĩhe speaker wakwa kura. Speaker ũyũ nĩwe ũroya mateta makwa agathiĩ kũ represent CAF, ona leave alone na rĩu wa Kĩrũga, tũthiĩ rĩu kwĩ ma speakers nĩo moya magatwara kũrĩa kwao CAF, mathiĩ magatũ represent. No rĩu nginya schedule ya kuongerwo mũcara yauma rĩ, mũndũ wa mbere kuongerwo mũcara nũ? Nĩ speaker. Nĩ speaker ũyũ. Already mũcara wake wĩ igũrũ na nĩ athiĩ kwĩyongerera kĩ. No ndũĩ ti speaker wongerera. Amba okire Kĩrũga. No githĩ ti SRC amuongerera? No menye Kĩrũga na ndĩ mũtumia mũthure. Toguo. Ngĩarie ũgakira. No, O ũrĩa no, ngiraga tiga ũgakira. ũkĩaria. Aya, reke reke point ĩno nĩgetha ngũnengere. Ĩĩ. Koguo rĩu macipika maya twamahe kura rĩ, mathiaga mageka atĩa? Rĩu ithuĩ tũkona atĩ twĩ MCs, macipika maya tũramahe kura, macipika maya gũtirĩ campaign mekire ta ithuĩ, mathiĩ kũrĩa mageka atĩa? Makeyongerera. Speaker nĩ athiaga macinani? Speaker nĩ arĩ ground atĩ ya gũthiĩ kuona andũ? Nĩ athiaga makanitha-inĩ ma harambee? Gũtirĩ. No mũcara woka ũrakora speaker ongereire na ngiri 50, ngiri 60. Rĩu we MCA rĩ, we rĩu wĩ kũrĩa thĩ. Ithuĩ tũkaigua atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrenda, we want a body. Ithuĩ tũrathiĩ kũ representwo tũtarĩ na andũ arĩkũ? No ũtare ũmenye namba ĩmwe speaker approvagwo nĩ MCA. Andũ arĩa metagwo CECs kana County Executive Committee members nĩ ithuĩ tũmekaga atĩa? Twama approvaga twĩ MCAs. Ũgacoka ũgoka kĩndũ gĩtagwo chief officers. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũma approvaga. Budget ĩrĩa yothe ĩratũmĩrwo Kiambu County, niĩ Waithera itangĩhĩtũkia, andũ akwa matingĩka atĩa? No. Matingĩteithĩka. Anything in Kiambu County ĩrahĩtũka ĩgeragĩra moko-inĩ mao ma MCA. Andũ nĩguo makorania atĩ ta rĩu ũngĩrora mũcara wa ambunge MPs marĩhagwo 43% ya mbeca iria president ararĩhwo, na MCAs magakinya handũ makauga atĩ wĩra ũyũ tũraruta nĩ mũingĩ mũno na tũtigũ complain, tũra complain, but MCA under AMCA ũrĩa marandĩkĩte mateta mao, namba ĩmwe maraugĩte atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrenda kũrĩhagwo mũcara wa 43% wa mbeca iria cireka atĩa, cirarĩhwo governor. Niĩ mbeca iria Wamatangi ararĩhwo rĩ, ngarĩhwo 43%. Ũguo nĩguo ũrarĩ mateta ma AMCA. Number two, tũkona atĩ mbeca ici tũrarĩha CAF rĩ, tũtigũcienda. Ake ithuĩ twĩ representage tũtakũneana subscriptions citũ gwĩ kĩ? Gwĩ CAF. That was number two. Number three, tũkauga atĩrĩrĩ, twenda kĩndũ gĩtagwo Ward Development Kitty kana Ward Development Fund, that niĩ Waithĩra ngetana baratha kũrĩa gwakwa Gĩthĩga, andũ akwa makoka manjĩra atĩrĩ, bara ya Gĩthaitĩ nĩ njũru, bara ya Mĩũmia nĩ njũru, bara ya kũ ndaraca yaku nĩ njũru. Tũgoka tũgeka public participation o ũrĩa MP ekaga, tũkoga tũgwĩka 1 2 3. To ta rĩu ũngĩthiĩ kũndũ macinani ũragia atĩrĩrĩ, waki ĩkae gũkũ gũtarĩ MCA, na do you know MCA ndakoragwo na ndururu? Actually, reke ngwĩre ũndũ tũtaugaga ma. MCA aheagwo 27000, icio nĩ cia kũrĩha wabici, cia ngathĩti, cia maĩ, cia kila kĩndũ, ciũkaga ngiri 27, na mehe amwe marĩha nginya wabici ngiri 35, ngiri 40. Rĩu nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩha mbeca nyingĩ nĩ ũthiĩ ũkongerera. Nĩ ithuĩ tũheagwo 27000 only. Niĩ rĩu ngona ngiri 27 cia maũndũ makwa apart from mũcara, cia wabici. Rĩu ũngĩkorwo na ka ward development kitty rĩ, nĩ ũgũthiĩ mũgakorwo mũkerana na andũ aku, nĩ twake haha, nĩ twake, mũgakũria itũra kĩ, mũgakũria itũra rĩanyu na mũkarora priorities. Number four, andũ aya a association ĩyo ya AMCA ĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda tũkorwo na financial autonomy, tondũ mbeca citũ rĩrĩa ciauma central bank rĩ, ciambaga gũka kwĩ governor. Rĩu governor rĩu most of the times, na ndikuga gwitũ tũtiholdagwo hostage, but most of the time governors manyitaga MCAs makauga atĩrĩrĩ, tũtikũmũrĩrĩzĩra mbeca cianyu nginya mwĩke atĩa. Na to MCA kamũcara no kanini gethĩ rĩ, rĩu na rĩu MCAs rĩu makabocwo gwĩka atĩa, gwĩka ũrĩa governor areka atĩa. Arenda. That's why we are talking about financial autonomy, na nĩ njũĩ nginya ona clerk wa bunge nene nĩ maratindĩka nĩguo mahote gũteithia MCAs. Koguo kĩrũga ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, ti atĩ nĩ tũthũire CAF, but the representation ya MCAs CAF nĩ tũraigua nĩ nyinyi na mũtirahota gũtũteithia. O ũrĩa ko andũ aku acinga matiarĩ na imani nawe, matingĩagũcokirie gĩtĩ, magũcokirie tondũ nĩ mamenyire kĩrũga nĩ mũndũ tũ representaga wega na nĩ tũmwendete, magĩkũhe kura. Ũmũthĩ tũkauga atĩ twĩ MCAs ithuĩ nyamũ ĩno ĩretwo CAF rĩ, tũtirĩ na imani nayo. Tukona atĩ why can't we just get another body ĩra represent MCAs in the right way? And that is my submission, Kĩrũga. Aya, thank you. Na nigetha ngunengererie, mheshimiwa, ngunengererie ndagĩka icio o ndagĩka cigana ũna, nigetha ũkorwo rĩngĩ ũgĩkiuga oro kaũndũ na ya mũrori, na ũkorwo ũgĩikia mũhwa waku na ũkorwo ũgĩgĩtwarĩria kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, nĩ Twitter nĩ @Kameme TV Kenya. Ndũmĩrĩri-inĩ nĩ 218 2. Ngwĩraga kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Thank you mũno makĩria. Cirukumba Cinzũrũiga nĩ watũgeithia, ithuĩ twĩ chonjo. Thank you mũno makĩria. Thank you Togino, Togino uko kwa mitambo, asante sana. Na ndĩrenda kwamba gũkũririkania ndĩna mbeca ciringi 300,000 na iria ngũkorwo ngĩkũnengereria ĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ tũrainĩkĩrĩria rĩa thaa 2. Njĩra rĩ ũhũthũ mũno makĩria, thiĩ thimũ-inĩ yaku, Mpesa paybill number nĩ 570 31 31, account name wandĩke kiugo jaza, ĩkĩra 99, na nĩgetha tũkũnengererie kana ngũnengererie ciringi 300,000. Nĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, Mpesa paybill number 570 31 31, andĩka kiugo jazz, ĩkĩra ciringi 99, nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300,000 tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ rĩa thaa 2. Tũrĩ ro hau, nĩ nyendaga gũkũririkania we ũkwamĩte nĩ tondũ wa mbeca, ũrarigwo ũgwĩka atĩa. Nĩ tondũ wa school fees, nĩ tondũ wa stock ya biacara yaku, nĩ tondũ wa kaũndũ wĩnako kahiũ mũno makĩria ka hi na hi, na nĩ ũrarigwo ũkũrora kũrĩ ũ ĩ na arĩa makũrigicĩirie othe mararĩra o aya. Ndũkamake, aranĩria na Dhahabu Microfinance na nĩ magũkorwo magĩgũkwamũra kĩmũhuko we wĩna ibata rĩa gũkorwo ũkĩnengererio mbeca. Njoherero ciao nĩ cia thĩ mũno makĩria, kana interest maragwĩtia interest nini mũno makĩria, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ti gũkũnina makũnina, no nĩ gũgũteithia magũteithia kwĩyaka mũtũrĩre-inĩ ĩ ũndũ nawe ũngĩteithia mũndũ ũcio ũngĩ. Kwa mũhiano, makũne ciringi 5,000, ũrĩrĩhaga o ciringi 200 tu oro mũthenya. Makũne 5,000, ũrĩrĩha ciringi 200 tu oro mũthenya, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ndũnahinyĩrĩrĩka. Nĩ tondũ ũhoro makĩria, aranĩria na Dhahabu Microfinance kũhĩtũkĩra namba ciao cia thimũ, na nĩ 0727 880 880. Arania na Dhahabu Microfinance tũkĩra namba ciao nĩ 0727 880 880, kana ũthiĩ wabici ciao ciĩ kũrĩa Reliance Park, first floor, harĩa Kamakis Bypass, opposite Green Spot Gardens. Wekinyia hau nĩ mũgũkorwo mũkĩaranĩria nao, na nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩmenya ũrĩa ũgũteithĩka, kana ũmahũrĩre thimũ ũmenye ũrĩa ũkwamũkĩra mbeca icio, na gũtirĩ na mũtaratara ũcio mũnene. Tũgĩcokereria, tũrĩ na Mheshimiwa Ruth, tũrĩ na Mheshimiwa Kĩrũga thĩinĩ wa studio citũ. Tũrathiĩ na mbere na gũcira merĩ matatũ mege maĩnĩ na andũ a megwĩtwo MCAs. Mũthiaga gũtetera ma speaker, mugaga mũrathiĩ gũtetera MCAs. Tamaka. Na nĩ ndeto nĩ kũrĩ andũ makoretwo mena concern, na kũrĩ andũ maroiga atĩrĩrĩ, Deputy President mĩario ĩrĩa yahũthire nĩ ĩrarĩ na ũritũ mũingĩ mũno makĩria, na nĩ ta kuonania kana nĩ akũhũrithania MCAs na mũingĩ. Na gũkoneka tondũ angĩkorwo o ũguo ũroiga, Mheshimiwa Kĩrũga, nĩguo ũroiga atĩ hau nĩho mwarĩ mũgĩcokio makinya thutha, mwagĩrĩirwo gwĩkinya ti favor mũrekwo angĩkorwo hau nĩho maũndũ marĩ kũria kĩhoto kĩa MCA gĩcokio harĩa kĩarĩ. Ah, mbere ya njũke hau waria naho rĩ, reke nyambĩrĩrie hau tũkiuma mbere na my sister nĩ aracira wega, Mũheshimiwa Ruthu. No njuge speakers tio meyongagĩrĩra mũcara, nĩ kuongererwo. Na problem ĩrĩa nene mũno twĩ nayo rĩ, ta ma MCA kana rũhonge rũrũ rũkoragwo rwĩ rwa county assemblies rĩ, nĩ ũiguaga kĩndũ gĩtagwo divide and rule, na he tactic ĩkoretwo ĩkĩgeria kũhũthĩrwo especially nĩ SRC ya divide and rule. Niĩ hakwa, to niĩ nĩ ũnjũĩ wega kĩhumo na nĩ ũnjũĩ haha, na niĩ nditigagĩra kwaria kĩhoto. CAF nĩ creation ya assemblies ciothe cia Kenya, na cingĩkinya handũ cigue itikũmĩenda, ciĩna wĩyathi wa gũthiĩ icoke okorwo nĩ makaunti-inĩ ci mao cihĩtũkie nĩ cia mĩbunja, right? If that is the best, if they believe that is the best way forward. Njuge atĩrĩrĩ, speakers acio aitũ marerwo rĩ, na niĩ hakwa ndĩrenda without mincing words, ona itagwĩtigĩra, nyambĩrĩrie na speaker wakwa, right? Ngacoka speaker wa Ruthu, tondũ nĩ wa Mheshimiwa Ruthu, tondũ nĩ mũndũ ũngĩũĩ na nĩ andũ agima na nĩ andũ ega, na ndingĩconoka na gũtirĩ handũ ningĩ maima gĩtĩo, na andũ acio nĩ marageria gũ support mũno ũhoro wa tondũ nĩ ona njiguaga magĩkiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũthurĩtwo nĩ ma MCA, na ko ndiguĩte makiuga ũguo rĩ, niĩ ndirĩ na kĩhoto gĩa kũma doubt, right? Kaĩ SRC mũthũire atĩa? Athikĩrĩrie, SRC yũkĩte hau ta rĩu mbeca iria nĩ ĩrokĩte ĩkamongerera mbeca, ma speaker acio maraugire matikwenda mbeca icio. Ambei mũrore ũhoro wa ma MCA arĩa tũratongoria na thĩinĩ wa CAF. Chairman akoragwo arĩ speaker, speaker wa kũrĩa Elgeyo Marakwet, mũthuri twĩtaga Mheshimiwa Sabulei, nake SG nĩ MCA mũthuri tũgwĩta Mheshimiwa gwĩta Chege wa gũkũ Nairobi. SRC ĩratũtharĩkĩra divide and rule. Rĩu ĩrokire ĩranyita majority leaders, ĩramongerera mbeca, ĩranyita minority leaders, ĩramongerera mbeca, right? Nĩgetha rĩu kwambie kũgĩa na mbara thĩinĩ wa county assemblies citũ. Na nĩguo tũrauga, na nĩguo niĩ ndĩra my colleagues atĩrĩrĩ, no nginya tũhige speakers are not our enemies, ti thũ citũ, right? Acio tio mena thĩna, tũtikarorie thĩna harĩa ũtarĩ. Na tondũ nĩ thiaga mĩcemanio ngaigua nĩ maratũ rĩ, ingĩcoka ndĩmarutire ha? Niĩ ndĩna kĩhoto gĩa kwĩra my colleagues, aca, nĩ andũ aya nĩ mareka atĩa, Na niĩ ndirĩ na reason ya kũ doubt genuineness yao. Koguo rĩ, haitũ nĩ tũnyitane, na niĩ nĩ ndauga haha, niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu kabu rĩ, niĩ gũtirĩ handũ ingĩonanĩte nayo ko nyĩrĩ ndĩndũmĩte kũmĩrũgamĩrĩra thĩinĩ wa kĩ, thĩinĩ wayo, right? Okorwo nginya nĩ kĩama-inĩ gitũ rĩ, niĩ ndĩna ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo ngiuga ĩhĩ MCA aitũ nĩ magĩrĩire gũkorwo haha na haha na haha harĩa hangĩ. Koguo rĩ, niĩ hau nĩo ndingĩrũa na mheshimiwa Ruthu, mheshimiwa Michael Ruthu, na nĩ mũrata wakwa, na tondũ ĩyo nĩ opinion yake, no naniĩ nĩ ndacitĩtwo ma harĩa ũrĩ, na ndakwĩra ma MCA ta rĩu mangiuga nĩ makwenda kwĩyeheria CAF, mathiĩ mahĩtũkie resolution icio county assemblies Which inĩ, will. no kwehera cingĩeka atĩa? Na tũkweheria. No kwehera mangĩehera. No niĩ ingĩmera haha ona itakũbucia, ona mangĩehera nĩ ta gũthiĩ kũnyua ũnyue acto na wĩna malaria, you are misdiagnosing the problem. Koguo rĩ, ko no tũthikanĩrĩrie rĩ, right, ko no tũthikanĩrĩrie o ĩyo hanini tu, because niĩ ndirĩ na reason ya kũ defend CAF. Niĩ am an MCA, I'm not a speaker, but ndĩna ũigĩrĩrĩki ona mbere ya Ngai wa kwaria ũhoro wa ma. Ũhoro ũyũ ũngĩ mũno tũrauga, ũhoro wa mĩario tũrakiuga ya mũthuri mũgathe deputy president witũ rĩ, niĩ ndĩrakwĩra ũũ, ngakwĩra deputy president witũ araririe ũma harĩa ũrĩ, araririe kĩhoto harĩa kĩrĩ. Hihi mĩgambo ndũĩ rĩngĩ deputy president witũ nĩ arĩ kaũndũ na ndakoragwo na ũru, no rĩngĩ akĩgweta kaũndũ ũguo rĩ, nĩ kaiguĩkaga tarĩ rĩngĩ tarĩ kĩ na mũgakĩenda kũgemereria mũno makĩria andũ a mohoro, no nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ. Rĩu twagemereria. Ambe ũtige horera. Ona githĩ twaroiga nĩ arĩ kaũndũ ũguo. Twekĩra thuburia mũtwe. Ĩĩ, ona no ũguo aragwetire rĩ. Auga nĩ mwĩkĩre thaburia, nĩ niĩ ndĩraugire. Aca. No naguo nĩguo tũrauga, thikĩrĩria. Kũigĩrĩra andĩki a mohoro. Ah, we nĩwe ũroigire. Noguo, tondũ kiugo gĩake nĩ atĩrĩrĩ, akiuga ũguo na ndarakĩrĩ na ũru rĩ, akauga nyongerera ya mĩcara rĩ, no yambe ĩke atĩa? No nĩ ithuĩ tondũ nĩ mũrata witũ rĩ, na no nginya no tũrĩkĩaria nake ona mũtarĩ ho inyuĩ andũ a mohoro rĩ, tũgakiuga ũguo arauga nĩ ma, no nĩ ithuĩ no igua nĩ tũroka haha tũkauga ithuĩ ti mĩcara tũrenda ĩke atĩa. Yongererwo. Tũrenda kĩndũ gĩtagwo harmonization, na ndĩrenda gwĩtĩkĩrania na mheshimiwa Ruthu ũguo arauga, na nĩ ndĩrona maũndũ maingĩ ta rĩu ma MCA. Nĩ ũndũ ũrĩa nyonete rĩ, twangiriaga maũndũ-inĩ mothe. Approach nĩyo rĩngĩ tũhuanaga ta tũroranwo hanini, no ũma right, na nĩ ũraiguire nginya secretary general witũ wa kĩama akiuga, akauga ndũngĩthiĩ ũrĩhe mũmbunge na 43% of the president's salary, woka he MCA ũkamũhe 12% of the governor's salary. Ĩyo harmonization rĩ, nĩyo tũraria ũhoro wa wayo, harmonization, not salary increase. Increase. Turauga ũhoro wa harmonization nĩgetha tondũ rĩu inyuĩ rĩ, na no mũkũgwa. Ningĩ o nyũmba cia mohoro. O inyuĩ andũ a mohoro, rĩu kĩrĩa mũrenda ningĩ rĩ, mũrenda gũka mũtũnyite, mwatũkimithania atĩ na deputy president witũ tũtiĩtĩkĩra ithuĩ. Mũthuri ũcio rĩ, ena ũigĩrĩrĩki na mawĩra ma bata mũno ararutĩra rũrĩrĩ rwitũ. Rĩu atumia nĩ mambĩrĩrie gũcimairwo kũrĩa gwitũ No wega. tondũ njohi nĩ ciambĩrĩrie Nĩ gũcoka. twambe tũrĩkie na wa MCA, tondũ Ambe wa hore. njohi. Ona njohi itongoretio nĩ ma MCA Nĩ thĩinĩ wa sawa, ward nĩ ciao. sawa. Koguo rĩ, no igua ndũrenda ngĩkwĩra mawega make. Atĩrĩrĩ. Ũguo ũrenda gũka haha. Ona- No, niĩ nĩ thikĩrĩria. ndakũrũga rĩ. Thikĩrĩria. Amba ũtige nengere Amba ũhoro wa ũtige njohi, Tũrĩkie tamba wa ũthikĩrĩrie Ismail. ũhoro wa njohi. Amba ũtige. Ũhoro wa ũrĩmi thĩinĩ wa gĩtarũ gitũ nĩ ũtongoretie. Okay. No koguo rĩ, ithuĩ tũtigoke na rĩrĩa ona wenda ta rĩu ona wenda ona wamũhũrĩra tondũ nĩ mũthuri mwega na nĩ agũgũthikĩrĩria. Ona nĩ twaragia nake. Exactly. Na ndirĩ na mba- na nĩ agũthiĩ gũgũtarĩria maũndũ macio. Na nĩkĩo Amba ũtige kĩrũga. tũrarũa nake. Amba ũtige. Ndũngĩũka haha ũnjambĩrĩrie mũtongoria wa gwitũ ona Bible-inĩ rĩ, ĩyo na korwo no hakĩgĩe ũndũ ta ũcio. Nĩ ũĩ harĩa andũ marumirwo nĩ kuona ithe arĩ njaga makĩmũrora na maitho, no ũrĩa wacokire na thutha agĩthiĩ akĩhumbĩra njaga ya ithe akĩrathimwo mũno nĩ Ngai. Nĩ wega. Koguo na ithuĩ rĩ, ti mũndũ ahĩngwo haha atĩ mũgatinda gũkũ atĩ ũcio nĩguo mũrĩtinda gũkũ. Haya, No- thank you. no nyongere- Mheshimiwa Ruthu, ta toherera mwaro nĩ tondũ na nĩ wega rĩrĩ, ndũĩ mũgĩkũyũ ugaga atĩrĩrĩ, kĩrũga kĩhoto kiunaga ta mũgeka. Ĩni. Exactly. Na niĩ ti niĩ ndĩrekĩrire deputy president mĩario kanua, nĩwe ũraririe akĩarĩria MCAs. Ĩĩ, na nĩ Na koguo, tũraũtarĩria. hatirĩ kĩhoto gwakwa atĩ ndĩrakũmũmeneria kwĩ MC, ndĩrakĩmũmeneria na deputy Ndũkĩrĩ president. ũra amplify ũhoro Haya, ũcio mũno. ĩhĩ nĩ kwaria tũraria. Negative. Kĩrũga nĩ ndanyita harĩa ũrathiĩ, na niĩ nĩ hete deputy president witũ mũno gĩtĩo, bwana Rigathi wa Gachagua. Mũno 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 mũno, na nĩ mũthuri mwega, na niĩ ndĩmwendete. Ona ingĩũria ingiuga nĩ baba witũ wa gĩsiasa. Na tũtirĩ na deputy ũngĩ no we. Na tũtikona ũngĩ. Mũndũ kana arĩgie. Mĩaka 10 tũtikona ũngĩ. No kĩrũga nĩ wega kwaragia ma. Ũhoro wa mĩcara ti ihinda rĩtiagĩrĩire, but the way deputy president aramĩrehire out nĩ rarakaririe MCAs, na nĩ wega kwaragia kĩ ma, tondũ ũgĩkinya andũ gũtwĩra ona MCAs mwekĩra thuburi motwe gũtirĩ kĩndũ kĩrongererwo rĩ, nĩ ndũkuona hau he andũ cuma cirahutania hau hatinoka wega. No na ithuĩ nĩ tũmũ-understandaga. Angĩkorwo niĩ wondi yakwa ya Gĩthĩga nĩ ĩrandĩa mũtwe rĩ, ĩ wĩna bũrũri wa Kenya mũtu ndũrĩ ũragũa, maguta matirĩ maragũa, andũ nĩ maranegena, ithe ndũkuona rĩmwe mũndũ nĩ akoragwo akinyĩte mũico. But the way he put it to MCAs, ũrĩa aramĩrehire kũrĩ MCAs rĩ, hau MCAs matinakena. Na he gakurubu tũkoragwo na niĩ ngabuata, ngona andũ matitiakenu ona nĩ tũrĩa ndĩrauga, but I know he's an honest man. Mũhotaga atĩa gũ strike balance gatagatĩ ga kĩama? Nĩ tondũ tarĩu majority arĩa mathurĩtwo nĩ kĩama kĩa UDA, na andũ arĩa me harĩa rũgongo, president, deputy, andũ acio no a UDA, na rĩmwe nĩ mũthiaga mũkaria mĩario kuoneka te taratwarana 100% na ũrĩa acio marenda. Mũhotaga atĩa kũ balance nĩgetha mũtikamũrakarie kana mũtikamarakarie na inyuĩ mũtikahinyĩrĩrĩke? Niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ one, o mũndũ akorwo na freedom of expression, to niĩ ndingĩona kĩndũ kĩrathiĩ ũru niĩ ngire atĩ nĩguo ngenie mũtongoria wake wa bũrũri. Ona kũrĩa bunge nĩ tuonaga ona andũ arĩa aitũ a UDA nĩ ũiguaga makiuga haha hatireka atĩa. Itirathiĩ wega. Hatirathiĩ wega na tondũ 1 2 3, because kwĩragwo ona Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, njĩraga o kaingĩ kĩ ũkanjĩraga o kaingĩ ma. Koguo nĩ wega kwĩraga mũtongoria haha tũtirathiĩ wega na haha tũtinakena, nĩguo tũgathondeka tũgathiĩ na kĩ na mbere. No ũkĩrũga ũhoro wa ũka atĩ we go justify everything rĩ, sometimes it doesn't work. Nĩ wega tũkauga atĩrĩrĩ, yes, nĩtũramenya deputy president nĩ aruta wĩra ũcio kĩrũga arakiuga wa njohi and everything, no nĩ wega gũthiaga na kĩ na kĩhoto, to gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na freedom of kĩ of expression na kwĩyaria. Niĩ ona kũrĩa gwitũ Kiambu nĩ ndĩyaragia rĩmwe, ngauga rĩu haha wa matangi ũguo aratũtwara rĩ, haha tũtirĩ a njĩra ĩmwe, na tũkarũa biũ, tũkarũa tũkahĩtania kũu mũno. But you see, at the end of the day tũrahĩtania maũndũ-inĩ maitũ ma gũkũria Kiambu gitũ, na rũciũ tũkaikara thĩ, akanjĩra atĩ hapa ni kweli na haha ndũrahĩtirie. Tũgatheranĩra ngoro, tũgathondeka, tũgathiĩ na kĩ Na mbere. Tũgathiĩ na mbere. Koguo atĩ on as much as deputy president nĩ araugire ũguo rĩ, ndĩramaanisha atĩ nĩ ahĩtĩtie mũno kana ithuĩ maũndũ mau nĩ gũikara thĩ. Public participation yagĩkwo nĩ mũingĩ rĩ, mauge matirenda andũ mongererwo mũcara rĩ, ithuĩ andũ tio matwandĩkĩte. Korwo ti aya a Wanjikũ wa Gĩthĩga rĩ, ingĩrĩ haha? Aca. Ndingĩretwo rĩtwa honorable. Wanjikũ ũcio wa Gĩthĩga nĩwe waheire kura. Wanjikũ ũcio angĩthiĩ auge ndĩrenda nyongererwo mũcara rĩ, ngwĩka atĩa? Na nĩho ũraigua akiuga atĩrĩrĩ, wacagũrirwo ũkĩmenyaga mũcara waku ũkaga 144,000, ũgatinio PSU1, ũgatinio NHIF, ũgatinio, ũgatigwo na 886,000. Rĩu hau nĩho tũkĩrĩ kĩrũga, na no mũhaka tũgagĩtĩkĩra, tondũ Wanjikũ no mũhaka tũgatwarana nake ũrĩa arenda. Oho. Aya, thank you. Ĩkũrũndwo ndĩregaga ruoro. Reke twambe Gũtirĩ nũndũ. Reke twambe twĩkĩrie tũgũcokereria. Na tũgĩcokereria nĩ ndĩrona riboti ĩngĩ haha, na no nyende tũkĩrĩkĩrĩria ũkĩrũga tũtukanie na ĩno ĩno ĩgiĩ atĩ mũratengerania na mahinda nĩgetha mũkorwo mũgĩtĩmbwo budget, nĩ tondũ mwaka nĩ wakĩinĩkĩrĩria, tũrambĩrĩria mwaka ũngĩ. No twende kũmenya harĩa mũkinyĩtie maũndũ na tũkĩmenye kana mũrĩ ĩmwe arĩa kũratuĩka megũcokia mbeca kũrĩa treasury nĩ tondũ wa gũkorwo mũtaihũthĩrĩte ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Tũkwamba gũikĩria nĩgetha tũgĩcokereria. Nĩ njũĩ nĩ twahutia ciĩgiĩ MCAs na nĩ gũkoretwo kwĩna concerns nyingĩ mũno makĩria, na no wega no tũgũthiĩ na mbere na gũgĩtema ndeto ici na nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria kana tũgĩũka na kĩhonia. Tũgũka na 300,000 kũrĩ mũhotani witũ wa kerĩ, na ndũkariganĩrwo ũmũthĩ nĩ Friday, kuga nĩ kwĩ Farita Friday. Tũikĩrie, tũracoka. Ũrerorera Kameme TV. Tunakujia hivi karibuni mubashara kutoka studio zetu za Nairobi, na hii ni Dira ya Dunia iliyoboreshwa ili kufafanulia zaidi kuhusu dunia yako itakayofikishwa kwako nami mtangazaji wako kinara Roncliffe Odit, na wewe ni sehemu ya safari yetu. Baki nasi. Home. Ha marĩtwa njĩtagwo Dr. Susan Owuor Njũgũna. Ndĩ nĩ niĩ nyambĩrĩirie gĩikaro gĩkĩ gĩa ciana gĩtagwo Eloi Children's Home. Twĩna ciana 36. Tũkera Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkana. Ti kawaida kũririkanwo, no nĩ Ngai ũtũmĩte tũririkanwo. Nĩguo nĩ tũragoca Ngai na tũkamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũririkanwo. Na nĩ tũrenda kwĩra andũ atatu atatu nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega marutaga. Makatuĩka a kũhutia ngoro cia andũ, kũhe andũ hinya, koguo andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko makamahe mwĩhoko. Thank you for impacting our lives and changing our story. Congrats! I love it. It's the kind of launch that Betty does, but it looks like a mini wedding, to be honest. I feel like it's the age difference. She treats me like somebody who's actually older than her. There's a hole. Yeah. My jeans just ripped open. Guess there's too much goodness. I invited Robert today for my sisters to meet him. Hi. Wait a minute. I know that beard. Ĩ hihi no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete? Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ, ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa inya cia ũtukũ nginyagia thaa thita. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa, kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ. Harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Oh yes, ngatho cia mwanya, thengio mũno makĩria nĩ kũinĩkĩra tũrainĩkĩrĩria tabarĩra ĩno itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ kũrĩa macinani nĩ tondũ wa atongoria arĩa tũkoragwo tũgĩcemania nao oro mũthenya, na rĩmwe magũtiga kĩndũ tũkoga ai ũcio nake maũndũ mamũikarĩire atĩa akĩrũga ndũratiga onake rĩ. Okay, na no wega tũkĩmenya harĩa makiumĩte nĩgetha ona rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩcemania nao kũrĩa matũũra-inĩ tũkama understand, tũkamenya no mage icio nyingĩ no wĩra naguo tũgagĩkorwo tũkĩmoria kana nĩ mararuta ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Ndĩrenda kwamba kũnengera na mbeca 300,000 kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 570 31 31. Mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ egwĩtwo atĩa? Francis Moirũrĩ, namba yake nĩ ĩrigĩtie na kĩbũgũ kĩa igĩrĩ ithatũ, nĩyo 0 023. Moirũrĩ, Moirũrĩ, kwerwo atĩa? Abiũ. Wĩ mwena ũrĩkũ? Kenyatta Road. Kenyatta Road. Nĩ atĩa wĩkaga kũu? Gũikaria saiti. Gũikaria saiti? Eh. Oh, na mũndũ wa gũikaria saiti arĩhagwo atĩa hihi? 6 Mweri? Ĩĩ. Okay. Rĩu rĩ, taikia karwĩmbo. Ũkwenda ũthakĩrwo rwĩmbo rũrĩkũ nĩ DJ Blue haha? Wagacathi. O rũrũ rwa mũirũrĩ witũ ningĩ? Ĩĩ. Aya, rĩu rĩ, Ĩĩ. ndĩragwĩtĩra 300,000 kuma kwa Jaza. Ĩĩ. Nĩwe watuĩka mũhotani witũ. Kai, atĩ wanjĩra atĩa? Nĩwe watuĩka mũhotani wa 300,000. Kai mwathani. Amenya ũrĩa ndĩcibatarĩtie. Ũmũthĩ ndakwĩra nĩwe. Kai, batiĩ gũgĩcokia ngatho mũno mũno. Karibu sana, no tũgeithanĩrie Kenyatta Road. Ĩĩ, kũgeithania. Nĩ wega. Wauga mũirũrĩ eh? Ĩĩ. Aya, nĩ ũgũgĩthakĩrwo. Nĩ rũgwakaga? Ĩrathimwo mũno mũno. Aha, thank you. Nĩ wega mũno makĩria tũgĩtigana mũirũrĩ, nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Dhahabu Microfinance nĩ tondũ we wĩ hau na nĩ ũraigua nĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩhũrwo njeki na ngiri ta 5, 10, 20, 50, ndũgatinde ũkĩmaĩrĩria kana ũkĩrigwo ũgũthiĩ kũrĩ o. Ĩtĩkĩra kwaranĩria na Dhahabu Microfinance na nĩgetha makorwo magĩgũkwamũra kĩmũhuko. Waranĩria na Dhahabu Microfinance Nĩ maragũtigĩrĩra atĩ kana nĩ maratigĩrĩra atĩ njoherera iria igũkorwo irĩ igũrũ wa mbeca iria ũgũkorwo ũkĩnengererio nĩ cia thĩ mũno makĩria, nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wateithĩka. Kwa mũhiano, wakua ciringi 5,000, maragwĩtia kana ũrĩrĩhaga ciringi 200 oro mũthenya. Wakua 5,000, ũrĩrĩhaga ciringi 200 oro mũthenya, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ndũnahinyĩrĩrĩka kĩmũhuko. We ũrenda kuongerera stoko, we ũrarigwo kũruta school fees next week, ĩ na no nginya ciana igĩthiĩ na mbeca, ndũkamake. We ũrenda kũgũra kĩndũ na nĩ ũrarigwo kũrĩa ũkũruta mbeca, aranĩria na Dhahabu Microfinance na nĩ magũkũrũmbũiya. Namba cio cia thimũ nĩ kũhĩtũkĩra 0 kĩa 7 2 7 8 8 0 8 8 0, nĩyo 0727 88 880, kana ũthiĩ kũrĩa wabici ciao harĩa Reliance Park, first floor, harĩa Kamakis Bypass, kũrigania na kana kũng'ethanĩra na Green Spot Gardens. Aranĩria na Dhahabu Microfinance na nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra mbeca iria igũthĩnĩtie kana iria ikũbatarĩtie. Rĩrĩ tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria ndereti kĩrũga na nĩ twakorwo tũgĩcira maũndũ merĩ matatũ, na he mũndũ ndĩrona akĩũria, MCA nĩ kũhũthio makorwo mahũthĩtio kana nĩkĩ? Okay, kũringana nawe, generally ũrĩa MCAs makoragwo magĩkuo, nĩ ũrona ta andũ ma understandaga wega wĩra ũritũ ũrĩa MCAs akoragwo arĩ naguo na bata mũnene wa MCA? Ũndũ ũrĩa mwega mũno na wa kĩhoto mũno rĩ, na ndũkarigwo ndanyita thimũ ĩno nĩkĩ, no ndĩrenda tondũ nĩ ũkugĩte ũhoro wa figures na ngĩrĩ nacio haha rĩu. Rĩu short hand nĩ yagĩũkire, koguo nĩ ngũgĩkũhe figures cia kũrĩa gwitũ ũrĩa ikĩhana, nĩgetha mũkamenyaga twĩna fingertips cia budget citũ ũrĩa ikĩhana. Njuge niĩ gĩkeno gĩakwa kĩrĩa kĩnene nĩ atĩ Wanjikũ ũrĩa tũtungatagĩra nĩ ma nĩ amenyete wĩra wa MCA na njĩra nene mũno. Na ta rĩu niĩ no ngwĩre, ta rĩu kũrĩa gwakwa rĩ, andũ a gwakwa rĩrĩa gĩthurano gĩakinyire, ndonire ona nĩo marĩ raini ya mbere kũnjĩra, ithuĩ ta andũ arĩa ũrepresentaga, ona tũtirenda ũcenjie gĩtĩ, tũrenda ũikare hau, na nĩwe gũkũ tũtirĩ twacokia mũndũ kuma rĩrĩa multiparty yambĩrĩirie. We nĩwe ũgũkorwo ũrĩ mũndũ wa mbere gũcokia nĩ ũndũ wa wĩra waku mwega, na tũrenda mĩrandi ĩno wambĩrĩirie gũkũ ũtũrĩkĩrie. Gũgĩthiĩ na kũu mbere rĩ, tũngĩkenda ũcenjie gĩtĩ nĩ tũgoka tũkwĩre. Ngĩmera niĩ inyuĩ nĩ inyuĩ anene akwa, na ũrĩa mũngĩnjĩra no nginya ndĩmũthikĩrĩrie. Andũ acio kĩhumo, tondũ gwakwa gwaikagĩrio kura ituo 34, gũtirĩ handũ ndokire namba 2. Na nĩkĩo ngwĩraga niĩ ona ingĩũragwo thikũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩthaka na andũ a Cinga. Acio nĩo namba 1 yakwa. Acio o ta ũrĩa Ngai atũraga, no nginya ngamarutĩra wĩra na hinya wakwa wothe. Koguo rĩ, ũrĩa ũngĩenda kũhũthia MCA rĩ, hatirĩ thĩna, no amũhũthie, no okorwo kũrĩ mũndũ ũrutagĩra Wanjikũ wĩra, okorwo kũrĩ ndungata cia mũingĩ, nĩ mũndũ wĩtagwo MCA. Tũthiĩ thĩinĩ wa budget, Rĩu nĩgetha kũngĩthiĩ thĩinĩ tũmenye mũkinyĩtie maũndũ kũ thĩinĩ wa ũthondeki wa budget, tondũ nĩ tũramenya mwaka wa thirikari wa 2022 2023 nĩ wainĩkĩrĩria, rĩu tũthiĩte wa Ithuĩ kũrĩa gwitũ rĩ, 2024. Ũrathoma. Ithuĩ kũrĩa no nginya ici figures ndũngĩhota Ũkorwo atĩ mũtwe. Irĩ mũtwe, no nĩ wega nĩgetha ngorwo ndĩ very accurate, nona tondũ ithuĩ nĩ tũrathomeirwo budget itũ nĩ CC witũ mũheshimiwa Robert Ithuo, tũrarĩ nginya na governor, budget ya ciringi birioni 8. Na harĩa ndĩrenda gũgũthomera nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩũka kĩgĩna mwena ta wa roads, twĩna budget ya birioni, kana sorry, mirioni 511. Ũngĩũka mwena wa health, twĩna budget ya birioni 2 na mirioni 800, right? Ĩyo rĩu nĩ summary ndĩrageria gwĩka atĩa. Koguo health Gũkũhe. nĩ ĩhetwo kĩgĩna kĩnene. Ĩhetwo kĩgĩna kĩnene mũno. Ũngĩũka okorwo nĩ ũhoro wa nyamũ ta ĩno ya ngirigaca rĩ, ĩna mirioni 700. Koguo gwitũ rĩ, nĩ tũthiĩte na njĩra njega, especially tondũ nĩwona andũ aingĩ no aigua twacokirie andũ 16, na andũ acio rĩu nĩ magĩũkĩte, nĩ maragĩũka maka induct aya angĩ erũ na njĩra njega mũno, right? Koguo rĩ, gwitũ wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere na njĩra njega. Ũhoro wĩgiĩ pending bills cikinyĩte kũ naguo mũraciririe? Ũhoro wa pending bill, tondũ na thirikari nene nĩ yaugire no nginya ikĩrĩhwo, koguo na nyamũ icio nĩ ithiĩte cigĩkiriĩtwo. And the good thing rĩu about Roughly nĩ ta kĩ ũguo pending bills? Citũ Nyĩrĩ ithuĩ tũtirĩ na problem ya pending bills, tondũ ngwĩciria okorwo nĩ hakĩrĩ hihi nĩ cia mirioni 100 kana kĩndũ ta kĩu ũguo, na nĩ igĩthiĩte cikiriĩtwo gũkirio ciothe. Ningĩ the good thing about Nyeri, nginya mĩrandi ĩrĩa ĩmwe ta rĩu yatigarĩte. Ta rĩu gwakwa he nyamũ ĩtagwo haulage na nĩ yatigarĩte nyamũ ĩyo. Rĩu andũ ta rĩu kũrĩa Kĩamuya no makwĩre maronire tũgĩthondeka, andũ ta kũrĩa Kĩandũmba, o ũhoro wa ta rĩu project ĩtũ ĩnayo harĩa ya thibitarĩ ya harĩa Kĩaguthu, andũ nĩ marona nĩ tũrakara boro tarĩ hau modern ablution nĩ tũrarĩkia hau. So tũgĩcoka ningĩ kwambĩrĩria haha, andũ nĩ makuona tuoka mũrandi ũrĩa wa thumu wa mbũri, thumu ũcio tũkũhe o itũra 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 nĩ ũndũ wa kũ improve food security. Tũbara tũu tũgiaga andũ kũrĩa ĩ tondũ niĩ rĩ, ta rĩu niĩ ndĩ ndungata ya andũ, manjĩra haha tũrenda kabara gaka gathondekwo, no nginya gathondekwo. Manjĩra haha nĩ ndaraca, ĩgathondekwo. Manjĩra haha nĩ matawa, magekĩrwo. Koguo no kũ balance to macingĩgĩka maũndũ macio mothe hamwe rĩ, tũgũthiĩ ikinya gwa ikinya o tũkĩmagacĩrĩragia, tondũ andũ acio ndakwĩra na ngũcokerere rĩngĩ, andũ acio nĩ Nĩ andũ a anene bata. akwa na nĩ andũ a bata mũno na no nginya tũkamarutĩra wĩra. Aya, ndĩra twĩrĩkĩrĩrie na nĩ ngwenda mheshimiwa tũmenye budget ya kwanyu ũrĩa maũndũ maikarĩte, ũrĩa wĩgiĩ maybe maũndũ ta pending bills. Nĩ ngũthiĩ gwetha kamũgũnda na harĩa nĩgetha heo thumu wa mbũri. Kĩambu maũndũ maikarĩte atĩa? Reke njuge ithuĩ budget itũ ya county ya Kiambu nĩ tũthondekete na tũkarehe mbunge, tũgeka, tũgathondeka, tũgeka public participation, aikari aitũ a Kiambu magatwĩra ũrĩa marenda, tũkarehe mbunge na tũkahĩtũkia. Na twahĩtũkia tũgacoka tũkareherwo kĩndũ gĩtagwo appropriation bill na tũkahĩtũkia. Koguo ithuĩ kaunti itũ ya Kiambu nĩ tũrĩkĩtie wĩra witũ. MC a Kiambu marutĩte wĩra wothe mwena rĩu ithuĩ tũgatigĩra gavana witũ na kila kĩndũ tũkarĩkia. Njoke njuge budget itũ ya Kiambu twahĩtũkirie budget ya 21.56 billion, 21.56 billion. Rĩu akĩruga Mbeca kiuga yao nĩ nyingĩ. 8 billion. Ĩtũ Ĩtũ nĩ 21.56 Oh, no billion. kũraihu. Gũtikĩrĩ o kũnene. Na ũrĩa Gũtikĩrĩ o kũnene. Uru gĩcagi, arauga nĩ gĩcagi. Nĩ gĩcagi. Na ũrĩa ndageria Rĩu aya kuga- ma MC angaigana, ithuĩ tũrĩ thate. Na ũrĩa ndageria kuga kĩrũga, no nyende ũthikĩrĩrie budget itũ ya 21.56 billion, tũgũkorwo tũkĩheo 12.24 billion kuma thirikari ĩrĩa nene ciũke gwitũ Kiambu. Tũcoke he kĩndũ gĩtagwo conditional grants, mbeca iria tũkĩheagwo nĩ thirikari nene na mabũrũri cia kĩndũ 2 point something billion. Tũcoke ithuĩ twĩ Kiambu nĩ tũratanya gũ collect 7, around 7.8 billion, tũmĩtaga own source revenue, nĩguo tũra tũgoka tũkona nĩ tũgũkorwo na budget ya 21 billion. So that is how we are going to kũ-fund budget itũ ya Kiambu. Na out of that budget ĩyo ya 21 billion, mwaka ũyũ nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ mũno kũrĩ ithuĩ MCAs na governor na aikari aitũ a Kiambu, tondũ governor witũ wa Kiambu na ithuĩ ma MCAs tũkĩrĩ stakeholders ithuothe, twaingĩra kũrĩa gwitũ kaunti ya Kiambu nĩ twakorire pending bills cia more than 7 billion. Koguo mwaka ũyũ ona tũtikoretwo tũgĩka maũndũ mena kũrĩa marĩ, tondũ mbeca nyingĩ citũ cirathiĩ gwĩkĩ kwĩ pending bills. Rĩu tũronaga mwaka ũyũ twambe tuone kana nĩ tũkũhota gũ stabilize Kiambu. Actually njigua andũ makiuga atĩ bũrũri witũ ndũrathiĩ wega, Kiambu ĩrarĩ ICU, gũtirĩ ũndũ ũrekĩka Kiambu. Rĩu tũrageria gũ collect mbeca citũ na nĩ tũcollectĩte almost 4 billion, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Nyoro macollectĩte, gavana Nyoro macollectĩte around 3.1 billion. Rĩu we are almost hitting 4 billion. Koguo nĩ tũrageria mbeca icio ciothe tũcicokie onakorwo nĩ pending bills. Mwaka ũyũ twahota gũkorwo tũtarĩ na growth ĩna ĩ nene o ũguo, but rĩu kuma budget ĩno ĩroka, rĩu niĩ gwakwa ndĩrekĩrĩirwo maĩ ma hakuhĩ 35 million, ndĩna irathi igĩrĩ cia ECD, ndĩna ndaraca ta igĩrĩ, ndĩna maũndũ mangĩ manene. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩteithia rĩu Wanjikũ now from now the other financial year. Ĩĩ. Thank you mũno makĩria. Ndĩrona Njĩtĩkĩria o hanini tũrarĩ na public participation ya bursary kũrĩa gwitũ. That is very very important. Tũrarĩ na public participation mweri 2 na andũ a matũra magĩũka makiuga andũ arĩa mangĩenda maheo bursary ya county. Rĩu no kũmamenyithia Monday nĩguo gavana witũ agoka harĩa Othaya thaa 8, andũ othe a kũrĩa Cinga manyite ũguo, na to andũ a Cinga, ona kũrĩa kwa Mheshimiwa Kanyugo, kwa Mheshimiwa Eunice na kwa Mheshimiwa Wambari, yani Othaya wothe. Ceki cia county ikaheanĩrwo Monday harĩa Othaya Stadium tũtongoretio nĩ gavana witũ mũthuri mũgathe Mũtahi wa Kahiga. Okay, thank Na you. nĩ ngatho Yes. nĩ ngatho nĩ gũtwĩta. Ũrathimwo mũno na ũkorwo ũrĩ kĩhumo kĩa wega. Nĩ thengio nĩ gũtwĩta. Na niĩ njuge atĩrĩrĩ, na niĩ aikari akwa Gĩthĩga ndĩna bomu 400 cia bursary na ciothe ciĩ wabici. Na nĩ tũkanĩrĩrwo Sunday makanitha-inĩ maitũ na kũrĩa guothe tũtũnganaga. Mũthenya wa gatatũ next week nĩguo tũkaheana fomu citũ cia basari. Na nĩ tũraheanĩte basari ĩngĩ ya mirioni 100 tũraheana. Aha. Aha. Ah, mathaa nĩ mathira completely. Actually nĩ twahorio microphone, nĩ twahorio nĩ tondũ wa mahinda. Thank you mũno makĩria. Ngũcokie kũrĩa kwĩ non season na nĩgetha nake akorwo akĩoerera mwaro, na no ngwĩta heshima nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩcira, tondũ hena maũndũ maingĩ mũno makĩria marĩa tũtanakorwo tũgĩkĩarĩrĩria. DJ Blue akorwo akĩoerera mĩtambo na mwaro mena mwarĩ wa ng'ethe non season, na non season nĩ 300,000 kũhĩtũkĩra 570 31 31. Maũndũ matithirĩte, mbeca tũkĩrĩ oro nacio, no tũkũrũthĩ ona ithuĩ, koguo gũtirĩ kũndũ tũthiĩte, no nginya twambe tũtindĩkane naruo. Ngatho cia mwanya. DJ Blue 254. Korwo Mathare nĩ kũrĩ ndawa cia wendo, niĩ Kariũki ngĩtũra njarĩte raini.